Rĩrĩ thĩ yothe makĩria bũrũri wa Kenya mathiĩte na mbere na gwetha njĩra ya kũhũrana na ng'aragu na ũcenjia wa rĩera, rũhonge rwa gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie rwa Rainforest Alliance nĩ mathundũrĩte bũndi njerũ ĩrĩa ĩgũtabarĩra ũrĩa mĩtĩ ĩgũkorwo ĩkĩhandwo. Bũndi-inĩ ĩno ĩgĩkuruhania anyiti itemi kuma honge-inĩ itiganĩte. Kũringana na komicina wa mĩgũnda gũkũ bũrũri-inĩ Alistair Mũrĩmi, bũrũri wa Kenya wĩna mĩgũnda ya kũigana ya ũhandi wa mĩtĩ, no kĩrĩa kĩrabataranĩka nĩ mũbango wa kũgitĩra atĩ mĩtĩ ĩrĩa yahandwo nĩ yagitĩrwo thutha wa kũhandwo. Mĩgũnda ya thirikari, either county kana national government, kwĩna kũndũ, no nĩ tũkwenda tũiguane ketha tũmenye ũrĩa mĩgũnda ĩyo ĩkũhandwo. Na rĩu kũiguana kũu nĩ gũkorwo twĩna regulations ketha tũgakorwo tũkiuga atĩ ĩrahandwo mwena mũna na ĩkũrorwo atĩa. Mũrũgamĩrĩri wa ngwatanĩro ĩno ya Rainforest Kenya Julius Ng'ang'a arauga atĩ maranyitanĩra na honge ingĩ cia ũrĩmi nĩguo kũmenya mĩtĩ ĩrĩa arĩmi mekũhanda na ĩgũkorwo ĩkĩmaguna kĩmũhuko ta makorobia na makandamia. Nĩ tũrenda arĩmi aitũ mahande mĩtĩ na mũno mamenyerere mĩtĩ. Nĩ tũrona mĩgũnda-inĩ magĩrĩirwo kũhanda mĩtĩ ĩrĩa ĩngĩmahe matunda, koguo matukanie mĩtĩ, mĩtĩ akorwo nĩ ya avocado na ya macadamia, tondũ ĩyo no ĩkũrio kahũa-inĩ, ĩkũrio macani-inĩ. Koguo nĩ tũranyitanĩra na andũ arĩa mekaga research nĩgetha matwĩre akorwo nĩ mũgũnda wa kahũa ũngĩhandwo mĩtĩ igana nĩgetha kahũa gakũranie na mĩtĩ ĩyo. Augĩte atĩ mũbango ũgũkorwo ũkĩrugũrio icigo-inĩ cia Mount Kenya kũrĩa maranyitanĩra na arĩmi a macani, a kahũa, kũmenya mĩtĩ ĩrĩa ĩgũkorwo ĩkĩhandwo mĩgũnda-inĩ yao. Ithuothe tũkĩte nĩgetha tũnyitĩrĩre ũrĩmi wa kahũa, tũnyitĩrĩre ũrĩmi wa macani, na tũgĩkaga ũguo tũmenye mĩgũnda itũ nĩ kwenda kũmenyererwo nĩ ũndũ wa kũmenyera marĩa matũrigicĩirie, kũhanda mĩtĩ. Ng'ang'a ongereire atĩ o mũbango-inĩ ũyũ nĩ magũkorwo magĩkinyĩria gĩcunjĩ kĩa 10 kĩa mĩtĩ gũkũ bũrũri-inĩ, nao arĩmi nĩ mekuona mbeca. Na tondũ mĩtĩ nĩ tũgũthiĩ na mbere kũhanda akorwo nĩ kũrĩa forest-inĩ, na ĩrĩa ĩngĩ tũkahanda mĩgũnda-inĩ ya arĩmi, tuongerere forest cover tuone kana nĩ gũkinya 10 na ĩthiĩ na mbere. Koguo nĩ tũrona nĩ ũndũ wa kũhũrana na mathĩna marĩa maroka ma rĩera, gũkoragwo tũkĩaga mbura, nĩ tũrona nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũhanda mĩtĩ. County Commissioner wa Kirinyaga Moses Ivuto augĩte atĩ rĩtana rĩa President William Ruto nĩ rĩa Kenya mahande mĩtĩ nĩ rĩgũkinyanĩra, rĩu akĩũria aikari kũhanda mĩtĩ kwa ũingĩ na mamĩmenyerere. Kama vile Excellency the President encouraged us when he visited us recently here, ni kwamba kila mwananchi ajaribu ahakikishe kwamba tumepanda angalau miti 100, if you can remember. Now that's the only way we are going to protect the environment. And also we need to be conscious on the need to protect what we plant. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku.